Thank you. Gakugeithia muthenya wa muthi thiini wa tafarira ya Kigosho Live kora guothe ugikorwo ri amukira ngeithi cia wendo wa mwathani guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri ni Sunday njega ya kirathimo na ni njui andu aingi riu mari o micii ni tondu wa maundu matiganite na Ngai witu ni mwega to ni aheanite muthenya wa umuthi ni gatwambararie Ngai tumukumie tumwire ni agirire nawe kuria guothe ugikorwo ri gitwa kunyita ugeni either maundu maikarite atia kana kuhana atia ngoro Ngai ni amkuhete thayu na gakuhe ugima mwega wa mwiri ona gakumenyerera gutira makania ni uria bururi ugite ona gutira makania miario yaritio ona gutira makania maundu mara mahitukite no ni ati Ngai witu ari ogiteine na egiteine ni etereire umugosha no mwambararie umwire ona kuhana ati ona gwikuritu atia no kumwambarare no kumukumia riu ni tuoka gakunyita ugeni kuria guothe uri andikira arata ku message umere hey tune Kameme TV twambiririe Kigosho o hati undu ngitukaga haha ni kwira mwathani ni wega ni tondu uria wikingi mekoretwo ya kirathimo no nyandikire message kwi namba ya 21182 21182 nigetha ngoro ngimenya wi county iriku na nigukorwo ngigutambura na umuthi no ndirenda kumenya atiriri uratwirorera wiha na thimu ugo wikare wi haririe ni tondu mwago ugukorwo wi munene thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri gakenyita Grace ugeni karibu sana. Asanti. Mere ni woka ni tuoka na hatiri undu ngituoka tuoka kugosha Ngai wa matuini na nigetha rugosho rwa mukinyirira nake aturathime karibu sana. Amen. Karibu sana bwana Ibu. Asante sana ni twakinya twiguku na ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu ni atuhe mahinda maya na niguo kuhewa na gitio witikiru kwihariria tugoshe Ngai ni tondu Ngai agocwo he undu ekaga mituri-ini andu aria mamugosha itikira tugoshe Ngai hamwe karibu sana bwana Boya. Sio Yes tuoka tugoshe hamwe. Amen. Mwiroreri na muthigiria wa Kameme TV. Yeah, karibu sana. Amen. Bondo wako ria Dodoli Nyandarua County. Yes, nyina ni ndi haha na matini andu akure githura ikure 40s Kenyuthi giku hekada itawo mugedi na mubi na Grace othe metaye Kigosho giki na njira nene muno. Karibuni sana. Asanteni sana. Yes. Thank you gakwira karibu sana twambararie Ngai tumukumie tumwire ni mwega riu ngoro citu ciina gikeno ni tondu muhonokia ni aciaritwo ngoro-ini citu ona guikarite na guikarite muhonokia no muciare thiini wa ngoro-ini citu twende Boya ngoro ina gikeno na producer tunegere music na haha tafadhali director othe tafadhali na haha please tuko tu hamwe. Thank you. Twende. Tene ma
Hinya wa ngeyo kwao ekere makili mayasayudi kola makili mayoka ewe ko ekere mayo ekere makili mayasayudi kola taginye ekere mayo ko sabanya na mamaina Yeba, lo haré,
ciao iurũkĩte. Rokire gwaku ũkĩnyonia mwaka ũrĩa ũricirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku. Nĩguo ndikae kũnyita kaũru, tondũ woigire mwĩki ũũru wothe ũcio nĩ mwanawe wa ũrĩa mũũru. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, atĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ ndũmĩrĩire njambe rĩume. Ona mangĩũka mega kana moru, kanyita mega gatoria maũru, nyunaga maru ngaiga mega. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ ndũmĩrĩire njambe rĩume. Ona mangĩũka kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngaigane wega. Aiya Gosha watharu Abararia Jehova ũyũ ũkũhete mĩhũmũ mĩega, ũyũ ũkũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũyũ ũtũmĩte wone mũthenya ũyũ, ũyũ ũkũhete hinya mwega ũyũ, ũyũ ũkũhete mũciĩ, agakũhe ciana na agakũhe ũtonga mũnene, tiga kũbaka ona wagerera marĩa ũrona me mbere yaku mahana irema. Nĩ tondũ werũ ndũtũũragwo, aca ona hanini. Amararia Jehova. Ũkĩra Hallelujah. Hatiro ndoge muthenya wa muthe tukaga haha tukani tondu wa kwira Ngai iria kite maundu manene o hamwe nae mwenereri wa Kameme TV kure wothe uragitwirorera tabarira ino kaunti ciothe cia bururi ona kure wothe ugikorwo ugitwirorera ithe wi handu mukawa-ini o kana muikarite o handu nyumba mugitwirorera. Thank you ni gukorwo hamwe na ithuĩ
tukenaga muno ni gukorwo twina mashabiki marathondekera message ciao magatwira ni turamuona ni turarathimwo ni nyimbo iria muraina tondu ugocio atunengeraga Ngai ni wake nyimbo iria tuinaga haha ni cia kumune goci na ni ciake we mwenyewe nigetha akene turathimwo o hamwe naye mwiroreri wa Kameme TV guririkania horo wa gikundi kiria gikoragwo kirugamire tabarĩra na njĩra nene mũno we waingĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Kameme thaa ici ngwĩre atĩ he gĩkundi gĩkoragwo hamwe na ithuĩ gĩkundi gĩtũ gĩtaga Brighton One Soul Brighton One Soul aya makoragwo marĩ gĩkundi kĩrĩa gĩteithagia andũ kĩrĩa kĩrũgamaga na mũndũ ũrĩa ũrabatara ũteithio andũ mena mawathe na maũndũ matiganĩte mũtumia wa ndigwa we ũtarĩ gĩa kũrĩa na we ũtarĩ na gĩa kũnyua andũ aya nĩ marũgamaga na andũ aya na makamahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na nĩ marakwĩra onawe no ũnyite itemi harĩ o nigetha makiumagara magitwara gacukari magitwara kamutu magitwara kiria Ngai ekumarathima ona urathimanĩrio thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ gĩkĩ magakwĩra no ũkorwo na ciringi ĩmwe no ũkorwo na igĩrĩ no ũkorwo na ngiri ĩmwe ona ngiri ithano ona ngiri 10 ona no ũkorwo na milioni andũ maheo marĩ gĩkundi kĩnene nĩ njũĩ kũrĩ andũ makoragwo marathimĩtwo na njĩra nene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na makoragwo mena ngoro ya gũteithia na nĩ moĩ gũteithia nĩ kũiga mũthithũ mwega kũiga nĩ rũciũ rwaku rarũĩrĩra kũiga nĩ kũgitĩra njiaro ciaku kũgitĩra ciana ciaku kũgitĩra mawĩra maku ũguo andũ arĩa moĩ gũteithia nĩ moĩ wega wa gũteithia nĩkĩ tũgakwĩra atĩrĩrĩ Brighton One Soul marakwĩra wĩkie kĩrĩa wĩna kĩo thĩinĩ wa paybill-inĩ ĩyo ũramena thĩinĩ wa screen-inĩ yaku no ngũgwetere nĩgetha woe thimũ yaku wandĩke na ũtũme kĩrĩa Ngai egũkũrathima nakĩo nĩ 8003939 8003939 na kiugo wet your account wandĩke kiugo hanga nĩgetha mbeca ciaku cithiĩ kũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũgũcokerio message nĩ tondũ andũ aya nĩ andũ makoretwo makiumagaria ngumo ya Jesũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na makoretwo magĩka maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gakwĩra karibu sana we ũgũteithia nĩ tondũ mũteithia wa mũthĩni maandĩko moigaga nĩ Ngai akoragwo akĩgwatia ngwatio gakũnyita ũgeni we wĩ mĩtambo-inĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Radio wa Maathai thank you my sister Ngai akũrathima na gwĩke maũndũ mega wakikiwe harĩa bypass ũrakĩnjĩra bypass yothe me mĩtambo-inĩ mũno harĩa hendagio nyama atĩ ma TV mothe mekĩrĩtwo Kameme TV kĩgoco maraina makĩendagia nyama arĩa mendagia ngũkũ makaina magĩcitunyaga muoyo na ndiũ kana mũhoyagĩra ngũkũ icio mũtunyaga muoyo andũ a Ngai tondũ ũngĩthiĩ harĩa bypass wone ngũkũ itunyagwo muoyo no ũmenye thĩ ĩno reke ngwĩre twakinya igũrũ cira cira nĩ ũkaritũha wakikire onye kũmenya kana mũcigagĩra moko mũgĩcirenga asanteni sana aikari othe ya bypass na inyuothe mwendagia nyama mũranjĩra TV ĩrĩa yothe marerorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ thank you gacerũ wa A+ Ngai akũrathimage na gwĩke maũndũ mega na gũkoragwo wĩ mĩtambo-inĩ ngura wa kuma kũrĩa Thika thank you my brother gũkoragwo wĩ mĩtambo-inĩ Ben Captain kana Captain Ben kanitha wa ACK Bahati thank you Ngai akũrathimage tondũ we my brother no tũrami mĩtambo-inĩ no ngĩtheria kanitha wa ACK kũrĩa Bahati warĩa mũkũrino thank you very much ona we wĩ mĩtambo-inĩ inyuothe thiĩ harĩa 211 82 mutumire message mutwire maundu maikairie atia ni tondu guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri na muthenya wa muthe tuka kunengera Ngai ugoci kumwira ni agiriire kumunengera ugoci umunene ni ati we wiki ngima Ngai ni akumenyereire ni akuhete mihumu miega ta we uri ni andu igana me moshari makomete ta we uri thaa ici ni andu igana me thibitari na ni umoi mundu uguthi kurora rucio mundu ucio aturite thibitari ona thaa ici he murata wakwa ndagĩtarĩ murata wakwa muno ũkoragwo kũrĩa Kenyatta anjĩraga hĩndĩ ĩrĩa Martin wa Janet kĩgoco gĩa kinya twĩkagĩrĩra arwaru kĩgoco ona ũrĩa ũtekũigua nĩ tũroiga thĩinĩ wa kĩgoco-inĩ gĩkĩ akamenya nĩ kũgoca tũragoca Ngai no mũndũ ũcio angĩrwo okĩre ndangĩũkĩra eroreirie ũguo handũ gĩtanda-inĩ rĩu we ta goca Ngai nĩ ũguo nĩ tondũ ona ũcio wĩ gĩtanda-inĩ ti Ngai ahĩtĩirie aca ti Ngai ahĩtĩirie rĩu nĩ wega kũgoca Ngai wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ no kamwĩraga nĩ thank you ukoyaga moko na igũrũ kamukumagia muno ukamwĩraga Ngai amũkĩra ũgoci ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũtiũkaga kĩndũ kĩngĩ haha tũkakwĩra mwathani nĩ wega asante sana no tũgũthiĩ na mbere na kĩgoco na kũrĩa guothe ũrĩ ũtũmĩre message kwĩ namba ya 21182 ibu yes ndĩrenda tũnengererie kĩgoco nĩguo kĩgoco moto nĩ tondũ mũthenya mũthĩ nĩ Sunday
na andå aingä nä njå ä rä u makoretwo makä rä ria å horo wa kå ingä ra makanitha angä magateta makaiga mä aka itå nä rerirwo ndä kambe gå thiä kanitha tiga kå maka ahunjia makuga ithaa nä rä mwe nä rä nini ahunjia angä makoiga ithaa rä rä nini akå rä no makuga ithaa rä u nä rä a kwarahå ngä ndä ronire Facebook gå kå rinå raugire ithaa rä u nä rä a kwarahå nginya nä aigire ithaa rä mwe nä rä a kwarahå ra aigire nuthu ithaa nä rä a kwarahå ra aracoka iga ndagika 30 nä cia kuoya raini rä u o må ndå ena å rä a angĩenda gũikare no Jehova Jehova nowe wĩna kiugo kĩa mũico niwe mũnene witũ na niwe ũkũĩ ona niwe ũĩ rũciũ kana nĩ ũgakinyia ona niwe kana Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũgakorwo wĩ muoyo na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tũramũkumia ũcio ũramenya maũndũ maitũ mothe ũcio ũramenya mĩthiĩre yaku ũcio ũramenya mũhuko waku ũrĩa wĩikaire ũcio ũramenya kĩrĩa wĩna kĩo niwe tũrambararia na kũmũnengera irio ciake tondũ haha nĩ thĩinĩ wa studio-inĩ ĩno o hamwe na gwaku mũciĩ nĩ ũratwĩrorera na gũtwandĩkĩra message tũkorwo tũkĩamũkĩra kĩgoco twende sasa haleluya ithuothe nĩtwarĩte raini gũtirĩ tarĩ na mũtũngi arĩa mbere hena mũkerethi ona ndaiyũria wĩkĩre Ngai nĩ arĩ na irathimo nyingĩ ta kũrathima mũndũ wĩikare raini-inĩ ona ndaiyũria wĩkĩre ithuothe nĩtwarĩte raini gũtirĩ tarĩ na mũtũngi arĩa mbere na mũberethi ona ndaiyũria wĩkĩre gũtirĩ ũtarĩ na mũtũngi waihũria no gwĩkĩra ũmĩkĩra haleluya Ngai nĩ arĩ na irathimo nyingĩ ta kũrathima mũndũ aya mũtũngi wĩikare raini-inĩ ona ndaiyũria wĩkĩre ithuothe nĩtwarĩte raini na gũtirĩ ũtarĩ na mũtũngi arĩa mbere na mũberethi ona ndaiyũria wĩkĩre ithuothe nĩtwarĩte raini na gũtirĩ ũtarĩ na mũtũngi arĩa mbere na mũberethi ona ndaiyũria wĩkĩre Wathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirige harĩ ikake maritũ gakĩnda ikanae kũrĩkwo nĩ igakũgũrũ na gũtirĩ kũrĩka kuĩ ĩndikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩa ũrĩ hinya na ndamokaĩra ndangĩakũnjokeria hoya nĩũkũheo nĩwe ũigire ũguo ngoro yakwa kenaga no canjamũkage haleluya oigire ũrĩa wothe akamenya atĩ ndĩ wake arĩ muoyaga andũ arana igũrũ gataya ndaconorithio egũtũũra-ina wonokio wa Jehova ĩndikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩa ũrĩ hinya wenda mũkaĩra ndangĩakũnjokeria hoya
ndoko na oigirio gukora kwa kenaga na tajambukage aiya watu wa Nakuru, watu wa Naroko, watu wa Mombasani, mkoje? Tuambieni. Oigire arĩa kamenya tende wake arĩ moyaga ndwara na igũrũ atada sonarithio egũtũra-ina wonokio wanja ĩtikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩrĩa ũrĩ hinya nenda mũkaĩra ndakĩaga kũndũ ihoya nĩũkũwe nĩwe wĩgirio guoya kwake na tajambukage. Watu wa Facebook, mko waje watu wa Facebook tune huku ni Kameme TV, hiki ni kigosho. Haleluya. Nanie mikara kigunyĩ-inĩ kĩrĩa ũrĩ hinya nenda mũkaĩra ndakĩaga kũnjokeria hoya nĩũkũhe nĩwe ũigirie guo ngoro yakwa kenaga na tajambukage ĩtikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩrĩa ũrĩ hinya ndakĩaga kũnjokeria o nĩwe ũigirie guo ngoro yakwa kenaga na tajambukage. Watu wa Nyeri, watu wa Kirinyaga, watu wa Meru, hayo tuandikieni message mtuambie mko saidi gani kila mtu. Cheza huko ni Kameme TV, kumewaka moto kule. Haleluya. Hayo watu wa Mombasa mnasema nini? Hata kule Kisii Ngai mĩguĩ yake akaurunjatho acirumĩria maĩ mbembe na makarame mwaki coka cia Ngai wakwa onjoaga muoyo toro atĩ nĩguo ndikakũninwo nĩtho ciakwa ũrĩaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era tũgũriga ya mũrũma ojohaga mwĩhotoro Ngai ũkamakene kwa gũthiĩ kanitha ĩno nĩ kanitha nene nĩtukanĩtie andũ ya kũrinũ kũrĩ andũ arĩa athĩni nawe mũiye mũrungu njĩraku nĩ nginyanĩru arĩa itanagiana we ojohaga mwĩhotoro nĩguo ndikakũninwo magũrũ makwa ngateng'era tũgũriga ũinĩmicaga kuona Mwathani Jesũ ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ ngerirĩria mũthenya ũcio ũkinye ndamwona Jesũ nĩngakenaga ĩmbicaga kuona Jesũ ndĩmũgoce Mwana Mwathani ndamwona ngamũtũnga ndĩmwĩtĩrie aiaiaiaia waigua Obedi wĩ kũrĩa Gĩtengera Obedi maimuna nĩtũmicaga kuona Mwathani hĩndĩciragia ũhoro wa Mwathani ngagũtwo nĩ hinya ngahoteka ngerirĩria kũmuona Mwathani ndamwona Jesũ nĩngakenaga mũno kuona Jesũ ndĩmũgoce mwana Mwathani ndamwona ngamũtũnga ndĩmwĩtĩrie na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wĩhumbũre ũiraga tũrũme
kundo atuike nyandire yuaga athike ingira motego-ini hallelujah ndukamarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩngi ĩkandĩo-inĩ yathiĩ rũthĩnjo na rũyũyũ nĩ muoyo. Hallelujah. Hallelujah. Twende. Inama twende. Kabisa. Chini. Najua leo ni Sunday. Vile mnafanya kanisa. Inua mikono hivi. Peperusha. Haya. Wapi shangwe na vigeregere? Hallelujah. Wana kanisa wote wapi shangwe na vigeregere kule? Haya tupige makofi ya juu kila mtu. Ona murata wako gwitwo mugaka. Hai mugaka kwana atia mugaka. Mugakire mugaka. Wathi Tagutu. watu wa mugaka watunyarire mugaka. Thank you. Brother gwitwo mugaka yo kurathime Peter. Pastor Virginia wakuma kura ruga. Thank you my sister kwa mitambo-ini. Obedi getengera kuhana atia my brother. Turakumizi muno guke tuine rwimbo ruga nitumwenyiherie twacari twareke tondu ni ngayo aranga maundu. Obedi tunakumiss my brother. Hi ndirenda gukuririkania uhoro wa Brighton nigetha tuigire kiugo-ini ndirona mutungatiri wa muthenya wa umuthi ehaririirie muno atuhe kiugo kia ndagika nini getha uigwe wiganiire ngwiraga haha uguo haha ni ha ndini ciothe ciaragia uhoro wa Jesu Kristo ciothe cikoragwo haha uguo haha ikara hau igwe mugate uria tukuhaririria. Brighton One Soul ni kiama gia guteithiriria aria matehotete aria marabatara uteithio aria marabatara kurugamwo nao. Giki ni kiama kiyumaritie thiini wa bururi wa Kenya nigetha igakora arwaru igakora andu aria mena mawathe matiganite igakora andu aria mahinyiriirio muno igakora andu aria marabatara kuheo kamutu gacukari. Riu magakwira atiriri wewe hau uguo Ngai ni akurathimite agakuhe kawira kega agakuhe mucii mwega ona biashara yaku rucio ni ukaroka ona thaici uri biashara-ini taru aria me bypass murendia nyama mugitwiragira ona mundu wi handu kamukawa-ini na ni gake hau customer cingirite riu acingirire Kameme tondu riguo kuria Murang'a yothe kwanja muno mikawa yothe Kameme ni kigoco angi makinyuaga cai na angi makiriaga ranji hau ni twahuta tugakwira Brighton One Soul aya marenda uteithio waku wewe wina ciringi muhuko wewe wina 10 wina ciringi 5 magakwira atiriri rugama nao nigetha makiumagara maimagare mwi hamwe nao magithi guteithia ruriri rwitu onawe ukorwo wikite ciringi yaku magakwira uthi thiini wa thimu-ini yaku wikire kiria Ngai aguteithĩtie kwi pay bill ino thiini wa screen ni ndirakimira ni yekirwo ni director haria andika pay bill yo 8003939 account wetu wandike kiugo hanga wandika utume kiria Ngai aguteithĩtie ni tondu muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio uguo itikira kunyitana kiama giki tumagana na kio kiama kia Ngai kiama gia guteithiriria ruriro rwitu tungionaga andu taya mararugama na andu na wewe hau ukarugama bururi-ini wagira ni twaigua iku turaigua na guku ugu kaigua mundu uragire ciana ciake ni ng'aragu uria ungi uragire mutumia wake atianga tondu anga ndari kindu gia kuria ndaigua ungi na guku uramuragire mbembe-ini acoka aramutunya nduthi magui riu athikire mutama ukarigua atiriri na ndona guku Sorai na guku Naikuru mwabatara mahoya maingi muno niguo tondu no kuona ibasha turaigure ningi mutumia woraga ciana 4 riu ningi ndiraiguire ira na guku ningi Naikuru ona kuu gwitagwo Sorai mutumia
wakorwo akiremera tubebe twake Maoi. mundu agoka akamugutha na akamutunya na nduthi na akamuraga riu maroho mau mothe tuhoe Ngai toko ni mathina ta maya. Asante sana kuririkania uhoro wa Martin wa Janet ngwire atiriri Martin wa Janet ni abatara urugame nake we kire ukoragwo wina kio we ukoragwo wendete wini wa Martin o support na njirere yagirire woe thimu yaku ike rugambi ruru ruigire thiini wa thimu-ini yaku nigetha arata aku makaigwa ciugo ta ici makaigwa horo mwega toyu makaigwa thimu yaku irarira maundu mega maundu ma Ngai maundu mena hinya maundu mangituma uture huragirwo o muthenya o muthenya o muthenya tareke director akuonia uria gwikira rugambi ruru nigetha woe thimu yaku wikire thaici kwa osio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ningaigua ndio kuu iguru na ningohanira meria mao onaguo bururi wao ndionie. Njitagwo Martin wa Janet. Rugambi ruru rwega rwa andu aria metanitio na Jehova ningwenda ruigire thiini wa thimu-ini yaku nigetha utwike wa umwe uria witanitio na Jehova. Hihinya thimu yaku *811 *335# ati ugwika atia ukoya thimu yaku uhihinye *811 *335# ukoigwa rwimbo ruu kana ukoigwa rugambi ruu rwingira thiini wa thimu-ini yaku uigwe rukiina andu acio akwa ocio metanagio koguo na ihenya na ngwira gwikira ugambi ruu hatire kindu rarihio no thimu yaku kuhinya uguo wero ni director ukoroge support ministry ya Martin wa Janet. Thank you very much rome mitambo ni na metiri ginya kigo kia Ngai wa Nyahururu ikara hau ari othe ndiramuona na mugaka ka hapo tuigue kigo kia Ngai kiria ndungata ya Ngai turehere thini wa tabariri ino ya kigosho muthenya wa muthi muthenya wa kirathimo mweri wa mugwanja mweri 10 na iria ciekuo sawa karibu sana Pastor Sarah Rohaho mageithie karibu sana. Hallelujah. Amen. Rohaho ora nene u. Amen. Ndio natuma andu makome. Hallelujah. Karibu sana. Amen. Amen. Thank you muno. Ndakena origi Martin. Yes. Na andu aria twina guku othe ni tondu wa gukinya guku. Amen. Na Ngai wa moyo murathime. Amen. Ona akirathime andu othe aria maratuthikiriria ni tondu ni Ngai witu na niwe mwene ithuothe ndondo nikiatumbire. Na o mundu ombirwo ena a good reason yani Ngai ari na a good reason ya mundu wothe uria Ngai ombire koguo we hau uri umenyage Ngai ari na gitumi gia gukumba or whatever you are going through maundu maria mothe uragerera Ngai ari na gitumi gia gukumba na Ngai ni agugwika wega riu ni njitagwo Pastor Sarah otoria mwakirwo ni Martin na ni nyendete Ngai ni ndu wa kuhonokia na kunyenda na kujigwira tha na kuhe kirigiriro kia muoyo koguo ndina gikeno mahinda maya ni tondu wondu ucio na thomaga kanitha kana ndungataga kanitha wa New Covenant Altar Ministry Huruma na nikuo tutungataga na Ngai agikoretwe mwega muthenya wa umuthi ni ngenete ni tondu ni ngwaria na andu makiria ya aria njaragia nayo kana aria hunjagire ni nguhunjiria andu makiria na ni njoi Ngai wa muoyo ni agukorwo hamwe nawe na uthikiriria kiugo kia Ngai ni tondu kiugo kia Ngai ki muoyo na gutire kiugo kiumaga thiini wa kanyua ka Ngai gitari na hinya gitari na bata koguo bata wa kiugo kia Ngai uringanaga nawe uria wakioya ungikioya gikurathime ni gikurathimaga ungikioya gikuohore ni gikuohoraga ungikioya gikuhonia ni gikuhonagia koguo ngwenda we uikarite hau ugituthikiriria we kiugo giki kia Ngai gikurutire wira muthenya wa umuthi na ni ndiretikia Ngai uria uturaga matuini Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu ni aguturutira wira ni tondu ni Ngai mwega ndirenda tuingire kiugo-ini kia Ngai kiria gikuma thiini wa atiririri bururi agikuyu ni moi atiririri bururi na aria agikuyu a Nairobi mamitaga judges na no wega wenda kumita judges kana omite atiririri bururi ni undu wa maitu kuria mari aria mathikagiriria koguo ni atiririri bururi 6 na kana judges 6 ni nguthoma mistari eigana ona 1 2
na nä njå Ngai nä agå tå iguä tha na nä agå tå teithia ndagä iria tå kwaria nä tondå kiugo kä a Ngai twauga nä kä rä hinya na kiugagwo gä tuä kanagia thä inä wa må ndå very sharp gukira ruhiu ruria runoretwo maita meri koguo gutwikania kuria gigutwikania thiini witu it is so sharp kana nigi sharp no ni kiugi muno yani ni kiugi muno gigitwikania nginya mahindi-ini koguo ni ngugithoma o ndagika imwe uhumburie hau thiini wa Judges kana atiriri bururi 3 nguthoma kamuharika 11 nginya 13 ni thomaga na ihenya na ni ugutwarana na nie nake muraika wa Jehova agiuka agiikara thi gitina-ini kia mugadi oku Ofira mugadi wa Joashi uria Moabiseri haria muriu Gideoni ahuragira ngano no kihihiro-ini kia ndibei niguo amehithe ndikonwo ni Amidiani nake muraika ucio wa Jehova akiumirira Gideoni akimwira atiri Jehova ari hamwe nawe njamba ino iri hinya nake Gideoni akimucokeria atiri no riri mwathi wakwa angikorwo Jehova ari hamwe na ithuiri niki gitumite maundu maya mothe matukore makiriha moriru make mothe maria maithe maitu matwiraga uhoro wamo atiri githe Jehova ti Jehova watwambatiria agituruta bururi wa Misri no riu Jehova ni atutiganeirie agatuneana guoko-ini kwa Midiani ritwa ria Jehova rigocwo Ngai rathima kiugo giki giaku ona tungigithikiriria gitwike ga guturathima amen kiugo kia Ngai giukite na njira nene he mundu wetagwo Gideoni ithe wake etagwo Joashi niwe watungataga kigongona kia Baali mahinda-ini maya muraika aroka nao andu a Isiraeli a Juda ni mahuritwo mbara nyingi muno ni andu aria metagwo Amidiani ni tondu Ngai ni amatiganeirie ni tondu wa waganu wao wa uhoi wa mihianano mwathani agocwo uhoi ucio wa mihianano watumite Ngai atigane nao na ni tondu matiganite na Ngai makambararia kigongona kia Baali nake ithe wa Gideoni niwe wari priest kana munene wa kigongona giki no riu muraika wa mwathani ni aumirira Gideoni ehithite na haria thutha akihura ngano yake ni tondu angiamehuriire handu haria hagiriire Midiani mokaga makareke mundu ahura makoya koguo ni ehithite nigetha at least athondeke ngano gake akahithe muraika akiumira akimwira we mundu njamba Gideoni akimaka muno akiimagine njamba ehithite na kuria thutha akiona tita bioretwo akimuria atiriri wakinjita njamba nie na ndehithite na guku thutha kae Ngai ucio warutire maithe maitu kana ora waringaga ciama athire ku riu ni atutiganeirie agatutigira moko-ini ma Midiani nake muraika akimuthikiriria muraika agithikiriria uthie na mbere uthomete ni uguthikiriria tondu tiguthoma ni uguthoma wiika wigue uhoro uyu uria wathire muraika wa mwathani athire na mbere kumiriria Gideoni akimwiraga niguo we wi njamba na tini ndagwita njamba ni Jehova uria wi matu-ini wa gwita njamba Gideoni agigithi na mbere na gutetia muraika akimwiraga ndingikorwo ndi njamba angikorwo ithue gutire ndari ona njamba wihithaga na kuria thutha njamba cikoragwo ciumirite mutari wa mbere no muraika akimuthikiriria akinegena agikinya handu makiguithania akimwira atiriri basi angikorwo ni Ngai ugutumite ri kireke ngurugire toirio urie ni tondu riu Gideoni ni endire kumugeria Gideoni agithia agithinja kaburi na akimurehera na migate etari ya kuibia akimurehera akimwira itirire higa-ini wathoma ni uguthikiriria muico muraika akigirira muti nyama ciake cigiakana mwaki hau niho Gideoni amenyire ndakwaragia na mundu wa kawaida ni akwaragia na Ngai na mahinda macio ni aturirie maru akimaka akiuga atiriri woi kae ngwaragia nau kae ni ngugikuai nake Ngai akimwariria akimwira atiriri gia na thayo ndugukua naguo utuko ucio ri kiugo gigathi na mbere kuga mwehari wa 25 atiriri o utuko ucio Jehova akimwira atiri oya ndegwa yake ri kuma ruru-ini rwa thoguo ya miaka 7 ucoke uguithie kigongona gia thoguo kia Baali na utemange gitugi kia Ashera kiria kiri mwena-ini wakio ucoke wakire Jehova Ngai waku kigongona kiria kiagiriire hau iguru wa haria habatiru huthira ngo cia gitugi kia Ashera kiria utemangire udutire ndegwa iyo ya keri ituike igongona ria njino na iyo niyo rari anja ya Gideoni nigetha guoya wake uthire Ngai agithi na mbere na kumwariria hindi ria Gideoni amenyire ni akwaragia na Ngai
ni akwaragia na Ngai agikorwo akienda kumenya Ngai akwenda kuga atia kana haha aramwita njamba akwenda kumutara atia utuko ucio Ngai akimumirira orita ringi akimutara akimwira atiriri Gideoni goithia kigongona gia thohuo Joashu kana kigongona kia Juda kiria kimutungateire ni tondu kigongona giki nikio gitumite utuike wi mundu njamba ugie guoya nikio gitumite muihurwo ni guoya nikio gitumite mathina maya mothe nginya makwihitha mugibura ngano nikio gitumite Amidiani magoka magatua ngano yanyu yothe magathie nayo nikio gitumite nginya ciana cianyu ikuagwo nikio gitumite ikuo cia mithema na mithenya cionekane kigongona kiu nake Gideoni ugithoma ugithina bene ukuigwa ni ukiririo utuko tondu netigirire ithe tondu niwe mwene kigongona giki agikimomora kigongona agicoka kiambararia agithondeka kigongona kiria kiagirire kia Ngai kogwo kuma muthenya ucio wa Gideoni ugikorwo kwao ni kigongona kia Ngai kiraina ni kigongona kia Ngai kiriaragia na andu magiuka kiroko magikora kigongona kia Bali gitire ho no ni kwina kigongona kingi makiuria no wekiri ugo makirwo ni Gideoni makiuga mamurage nake Joashi ithe akiuga atiriri kai mungikirwirira Bali agikorwo Bali ni kuonaga Gideoni akimomora kigongona eregire kwiyuriria niki no kigongona kia Ngai gutire hindi kingicindana na kigongona kia Bali hindi ria kwagia mundu wa momora kigongona kia ngoma kigongona kia maithe maitu magongona maria mari kuo tene wambararia kigongona kia Ngai gutire hindi ungicindwo riu muthenya wa umuthi nie Pastor Sarah njukite kwariria Gideoni iria cie mĩciĩ itu na Ngai akindeithia akinjira muthenya umwe atiriri o muciĩ thiini wa o muciĩ kuri Gideoni umwe ni gukoragwo na Gideoni umwe no ni atiriri Gideoni aingi makirire oguo makihana nao matiramenya makihanana na ari anyina makihanana na ari anyina magiikara oguo na kuo kwao thina uhuaga mwaki nikio maundu maingi mekikite kuu kwanyu ni tondu wewe Gideoni no we Gideoni wa o muciĩ ni amenyaga tondu niwe wonaga maundu makihappen niwe wonaga series cia maundu ategeke ne kihiko gutire mundu muhiku na uria muhiku arahikire na arauma na uria hikanĩtie maita mana no ciana nacio atiganĩtie guku gwitu no kuo airetu magiaga ciana makinya form 2 o mundu agutha form 2 akagia mwana akainuka guku gwitu nowe o Gideoni nowe omenyaga ugo nowe ureciria ugo nowe ureka mathabu macio guku gwitu no kuo gutire mundu tanyuaga njohi mwanake wa guku nginya iretu ne mambirie kunyua guku gwitu no kuo murimo fulani utatithiraga guku gwitu ne kuo cancer ethiaga na ndagitari akauga ni genetic no ni genetico kuma kigongona-ini yambiriirie kigongona-ini kiu kia maithe manyu ni weturite kimurite ni tondu cancer especially ni kigongona ni andu gutukania kigongona kia Ngai hindi iria andu aingi ungithie kundu kuingi kwina kuihoire cancer ungicoka na thutha rivers mukunene muno ni ugukora ni kwari na shrine kana kigongona kiari kuo arabu tugatukihe ukristiano kogo wikurugama magongona meri ta mucio wetagwo wa Filisti hedera mao iria ithanduku ria kirikaniro makeiga na makeiganira na Dagoni kou kwao kwaihurire cancer kogwo andu matukanio gugu kagia na cancer no kwina Gideoni uramenya tundu tutu no thina wake ni ati ndaramenya uria gwika muthenya handoka kwariria Gideoni na ni ngumuhe formula ya gwika uria bataire gwika nigetha save mucio wake ni tondu hihi mundu anagaria kumenya ni kuri kigongona no aikara ugo tondu atu andari undu angika no Ngai uri uturaga matuini eno horo wa gututa uria tukugoithia magongona ma maithe maitu andu angi makanjira atiriri ndurite ngeretie kugoithia ni njikite ona na ngekona ni thina ni riri ni ati ithabu twerirwo he tugithoma ati kwina board mass ungigaria gwika board mass mutumia mukuru wendu kumenya ndukamakereke twaririe ciana hau ha board mass ni kuga atiriri kwina ithabu twikaga na board mass ungiambirira M utigite B reno wagwa no ungiambiriria B oguo ni ukumenya ithabu ungiambiriria na thutha ndunginyita kogwo na ithabu ria kugoithia kigongona rina formula na formula no andu aingi matimenyaga na nikio ndi ha muthenya wa umuthi tondu Ngai ni andeithitie kumenya formula na ni ngwenda gugutara iguru wa formula eno tutare turikitie mundu wa Ngai na ni undu ucio ri ni ngwenda gukwira atiriri no ne muone formula no ni ka process karaihu ni kogwo ndarega kurikia formula eno mundu ni akuhurira thimu na ni ngumutariria tondu twaga kwaga tondu ni tukutara na ngiria ni tondu kwina magongona we ukona magwitu kwina thina no ndu uyu uri ogwika ungiakanjira atiriri nie ni thiete kwi muhunjia ni thiete kwi ni thiete ni njikite ni ndutite agaki ona hindi ndathire mucara wakwa wothe ngitwara na gutire hindi gwakinyanire ni ati agwika
na ningo kanga kwira atiriri kwina formula ya design ya guthie hari hindi ungitua guthie taru bururi witu wa Kenya ni kuri kigongona gituraga kiaragia hindi Ngai angorirwo akindungata oguo akinjira hindi ria twarwagirira uhuru mau ni kwareirwo viapo ni kware ona andu makiria viapo makiria kanyama kari honaga gitabo kio thakame-ini guka ni aramenya oguo ndirauga na soso wi haria ithuĩ no twage kumenya no Ngai ni atuteithagia tukamutu mwareire ri icio ni igongona andu makiuragwo angi moragirwo hatari gitumi tiri wa Kenya turagoriraga na nikio accident itangithira Kenya Ngai ni agututeithia oi mwathani uhuru wa Kenyatta nawe tuiguire wa president we niwe Gideon wa Kenya hau niwe ukurugamirira hau ndaguthaitha utuiguire tha urugamie kigongona iguru ria bururi witu ni tondu we niwe Gideon wa Kenya ni ndi Gideon wa mucie witu Martin ni Gideon wa kwao noge o mundu ne Gideon o mucie ni uri Gideon uri thumbukaga gatagati-ini gaka koguo Ngai aturathime ni tondu na ni ngumwira na manatitheru mutungatiri uri uraguteithia kurugamia kigongona Haroni ambaga kaingira thakame-ini ya ndegwa ngima agetherithia we riu ahota gukorwo kuri utwaraga mutungatiri ucio kana reverend ucio kana whoever ndatobokaga ndegwa-ini. Thank you mutungatiri. Amen. Ngai akurathime riu gwendaga umehe namba ya thimu ndagika sekendi imwe nigetha tuthie hau hangi o mundu ni akumenya Gideon wa kwao. Namba ya thimu yakwa rora mbere mundu wa Ngai. Amen. Amen. Hallelujah. Namba ya thimu yakwa ni 0720 713 782. Sokera ringi 0720 713 782. Sekendi umuhoere. Amen. Na niguo ni tuhoe ni undu wa ritwa ria Jesu na ndauga tuhetagwo turi New Covenant Altar Ministry Huruma na ni tugukiaraniria tukihoe ithe wa mwathani witu Jesu no twanyiha mbere yaku tugikugocana tugigutara tugikurathima ni tondu wi Ngai mwega na ni watwika wega na ni watwenda Ngai kiugo giki giaku mwathani ndahoya tukingire thiini wa ndu Ngai na kiambiririe kwananga mothamaki na magongona maria me thiini wa micii itu Ngai ambiriria kwaria na o mundu Ngai ukituteithagia kumenya guthuthuria maundu maria megwitu Ngai na warikia gwika uguo Ngai ututeithie kurugama mathenya-ini maria twagiriire Ngai na warikia gwika uguo Ngai mwathani ritwa riaku rigocwo Ngai ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa nyumba ino Ngai ndakugoca ni tondu wayo na ndahoya muthamaki tu umiturie mwathani umiheaga hinya na gutoria Ngai ona grupu ino mwathani ya kigoco baba umirathime umwe wao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagucokeria ngatho tondu wi Ngai mwega na wi Ngai utwendete turania na ithue mwathani tuthakuriganirwo mwathani andu aingi me thibitari marwarite Ngai ona ni undu wa corona na mirimu ego Ngai ndahoya mwathani gwakwa kuria kuhonanagia Ngai kumaikirukira na kumahonie Ngai utwehererie ikuo nyingi mwathani cirakuo Ngai tukainaina baba Ngai utuiguire tha tondu wi Ngai mwega no rogocwo no tugirike thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ningi twetikia amen. Asante Pastor Sarah Ngai akurathime o mundu aikorwo kwanyu we niwe Gideon ukira urugamirire kwanyu tuthie break ro hanini tucokererie na kigoco o hamwe na kwamukira message kuria guothe uri. Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Thirikari nĩ ĩkĩrĩire makĩria ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani nĩguo gũkorwo na indo cia kũigana cia gũtangĩkĩra mũrimũ ũyũ iria nĩ hamwe na gũkorwo na thibitarĩ ikinyanĩirie ikĩro hamwe na gũkorwo na ceceni itiganĩte iria arĩa marekũĩrwo gũkorwo na mũrimũ ũyũ mangĩamba kũigwo kwa ihinda nĩcio isolation centers. Na nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na kũhotoma kĩmbeca ihinda-inĩ rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ athĩte kũgũithio kwa magoti ma kambuni nĩmo resident corporate income tax kuma gĩcunjĩ gĩa 30% nginya 25% nĩguo kũhe makambuni mweke wa kũhota gũthiĩ na mbere na wĩra. Oho nĩ athanĩte kweherio kwa igoti rĩothe rĩrĩa rĩa arĩa maheagwo mũcara wa kuma ciringi 24,000 gũcoka na thĩ. Ningĩ nĩ athanĩte kũnyihia igoti rĩrĩa aruti a wĩra marĩhaga kũringana na mĩcara yao nĩrĩo pay as you earn kuma gĩcunjĩ gĩa 30% nginya 25%. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more.
Now, we'll take nothing for granted. And always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550 *4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Some people in the communities are very aware of the children with special needs. John Sambiri has been our inspiration. Majina ni Rose Musimbi Ambuga. John alianza na 3 months kugonjeka. I remember the mother saying one day that she was told she gave birth to something, yeah? Kuanzia huko nyumbani hawakuwa na recognize John kama ni mtoto. Lotto bought us equipments that we needed in the therapy room. Mtoto alianza therapy kama akai. Vile nilienda kumchukua masaa 8 nikikuja, vile tulifika tu hapa hivi kwa plot na mtoto akachiachilia, alianza tu kutembea hivi na anapika tu makofi, mwenyewe anacheka. So the consistent therapy has helped John develop so much. Napenda music. With the children we have lots of happy moments. We play together, eat together and dance together. Together, we are changing lives. Thanks a million. Wow, thank you kwa kunyita ogeni rĩngĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩgosho Live kũrĩa guothe ũrĩ kwamũkĩra kwĩra thank you ona my brother toko Miano. Thank you Miano, ũranjĩra wĩ kũrĩa Sweet Water kũrĩa Nyanyukie. Geithanĩria na kũu guothe no kĩmere tũmendete mũno andũ a Nyanyukie na makorwo me mĩtambo-inĩ mũno. Jose Muisiraeli, thank you very much gũkorwo me mĩtambo-inĩ ũgakiuga Kĩgosho nĩ kĩega kũrĩa Ndagurĩti. Asante sana. Richard Mushiri wa kanitha wa ACK agakiuga atĩ Gideoni wa gwitũ nĩ ngũmũmenya. Thank you rari horo wa mũtungatĩri Pastor Sarah ũguo tũhunjĩria. Mũndũ gwĩtwo Esther Kangara kuma kũrĩa Nakuru County, thank you very much kwa mĩtambo-inĩ Ngai akũrathime. Evangelist Kuria wa Godi, thank you. Twathi namba-inĩ ya 21182 kwĩna mũndũ gwĩtwo Virginia onake arĩ kwa Nakuru County, thank you andũ a Nakuru. Kũrĩa Mombasani ngona mũndũ gwĩtwo Ndirango, thank you very much nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Andũ arĩa othe mũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ mĩena yothe ona kũrĩa gũgwĩtwo Nyeri County, ona andũ a Nyandarua, andũ a Kinangofu, inyuothe ona andũ a engineer Ngai aromũrathimaga na mwĩke maũndũ mega. Kũrĩa engineer Ngai amwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo, ona kũrĩa gwĩtwo Naivasha Ngai agwĩke maũndũ mega, ona haha hetagwo Kinarĩ nĩ nyonaga message mũno cia andũ a gũkũ Kinarĩ magakiuga makomitamboni sana ũguo ngoragwo kũrĩa guothe ũkoragwo ũngĩtwandĩkĩra message ya namba ya 21182 ũgatwĩraga niĩ ndĩ Kinarĩ, niĩ ndĩ Kinangofu, niĩ ndĩ kũna ndĩ Karĩma Mũtune, ndĩ Taritari Ndwĩku, kũrĩa guothe ũrĩ ona taritarĩ twĩre we tũgũkorwo tũkikwamũkĩra message-inĩ tondũ gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩu ngũririkania ũhoro wa Brighton One Soul aya makoretwo na ithuĩ na makoretwo marĩ kĩama kĩrĩa kĩrarũgama na andũ arĩa mena mamathe, andũ arĩa marabatara ũteithio, andũ arĩa marabatara gũtwarĩrwo kacukari kamũtu, na ngwĩraga we ngĩkorwo nĩ ngoro ya kũheana, akorwo nĩ ngoro ya gũteithania, akorwo nĩ ũiguaga niĩ ingĩona handũ ha kũheana no heane. Rĩrĩ nĩ ihinda kĩrĩa Ngai akũrathimĩte ũgayanie kĩrĩa wĩ nakĩo na andũ aya, nĩgetha andũ aya magĩthagumia. Mũthenya ũngĩ ndĩroigire andũ aya makĩmeria gakima kau kamerũka harĩ mũmero, andũ acio maigua wega
ukarathimwo ciana cia andu acio ciarega kima cikiumagara uguo cikiuga reke dadi mamureke thie kahinda na hau uguo reke ngwire kiu ni kirathimo kinene muno kuri mwana ucio ni tondu wa kiu aria we niwe uheanite ugakwira atiriri ngoro yaku ni ri utana ngoro yaku ni ya kuheana ngoro yaku ni yuaga ni taheanite kwi mundu mama na ni njuya ni waingi me haria maranjindorera ati mundu ataheanite ni igua he kindu ndigitie he kindu ndigitie riu thaa ici tathikiriria oya thimu yaku utumire gikundi gitagwo Bright 1 Soul maimagarie ngumo ya Jesu tondu kigongona njaririria ki haha uguo namba ire gutuma kiria wina kio ni 0 namba ire gutuma kiria wina kio ni 800 3939 800 3939 wetio account ndwandike kiugo hanga wandika hanga riu maundu megukorwo mari mega muno na ni ugukorwo uririkanite andu aria marabatara uteithio riu nigetha tuigire kigoco-ini ngwire atiriri Martin wa Janet wewe hau uguo ngwiraga we niwe shabiki wakwa we niwe wiguaga mundu uria wa Ngai kigoco kiria atuinagira haria nyimbo iria tuinagira haria cigua ni cidathimaga muno na ni mundu ringi mu support na ki mundu ringi muhe ki giakwa ni no ngurire woe thimu yaku wike rugambi ruru arata aku makaigwa ciugo ta ici njega cia Biblia ciugo njega ciugo thuranire ciugo na mundu ucio ni manie ndi muhonoku mundu ucio wakure na igwa ai mundu ucio ni wa Ngai biu mundu ucio ni wa Ngai ugakwira ati toya thimu yaku wike rugambi ruru kuringana na uria ukuona advert yo thiini wa screen ni yaku kana ukuona uguo gikwerethera hau director arenda gukuonereria nigetha tuigire kigoco-ini na ngukwira atiriri wite arata maiganona teke rugambi ruru nigetha andu acio akwa ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ni ngaigua ndio kuu iguru na nikohanira meya mao onaguo bururi wao ndiuhonie Njitagwo Martin wa Janet rugambi ruru rwega rwa andu aria metanitio na Jehova ningwenda ruigire thiini wa thimu-ini yaku nigetha utuike wa umwe uria witanitio na Jehova hihinya thimu yaku *811 *335# ati ugwika atia ukoya thimu yaku uhihinye *811 *335# ukoigwa rwimbo ruu kana ukoigwa rugambi ruu roingira thiini wa thimu-ini yaku uigwaga rukiina andu acio akwa ocio metanagio. Thank you Ngai amurathime Moses kuma Roiro gakiuga niko ndani na ngoja ya kigoco thank you Dani Mokorino kuma kuria Kiandutu gaiga niko ndani Peter Ngai akurathime kuma Kinangof Ngai agwike maundu mega inyuothe mwiyawia tombararie Ngai na he mundu kugite kigongona kimwariririe ni tondu ni njui ni eka maundu mega kigongona kirorugama mbere yaku maundu maya mega weka kigongona kirokwariria twende sasa kigongona ikigongona etumaga andu moime ukomboine ikigongona etumaga andu moime ukomboine ikigongona kigongona jarireria kigongona jarireria kigongona gitokairie ndukihoteka nitho ciaku ciokaga na njĩra ĩmwe kigongona gĩgakwĩrĩria kigongona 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 njĩrĩria
thire karuine yokana ikimariria aria akana katamoreu yokana ikimariria ikigongona yokana yokana jariria o ikigongona yokana ikigongona jariria kigongona kirokwarĩrĩria nginya kwanyu igũcitumwo nĩtũtũgwĩte ikigongona nĩgĩgũtwarĩrĩria mĩciĩ itũ nĩtũthirĩte ikigongona nĩgĩgũtwarĩrĩria nawe wabutwo wĩra wona tathira ikigongona nĩgĩgũkwarĩrĩria ikigongona ikigongona Yesu ikigongona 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 Anabile karuine ikigongona ikimariria alira gakoneka tamoreu ikigongona ikimariria ikigongona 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 nawe ikigongona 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 jariria Oya tuega kigongona nĩgĩgũkwarĩrĩria we mũhunjia wahunjia ndũkanoke kigongona nĩgĩgũkwarĩrĩria we kigongona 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 ĩtarĩrĩria we kigongona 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 ĩtarĩrĩria ikigongona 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 Yesu ikigongona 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 nawe ikigongona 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 Baba nĩ ũrakena hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Baba nĩ ũrakena hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Itwanĩrĩire tuge na mũgambo thĩinĩ Itwanĩrĩire tuge na mũgambo thĩinĩ Ngai Itũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga Itũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga Itũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga
Yesu, mabara ya Yesu. Yebururi ni ugatiga, ndamana ni ugatiga mothe. Yebururi ni ugatiga, ndamana ni ugatiga mothe. Gira Yesu, gira Yesu, gira Yesu, mabara ya Yesu, mabara ya Yesu, mabara ya Yesu, mabara ya Yesu. Mokoro, samania. Agotire mokoro, agotire mokoro, samania. Ena agotire madina, agotire madina, samania. Agotire madina, agotire madina, samania. No hallelujah, no hallelujah, samania. No hallelujah, no hallelujah, samania. Eko wo, no hallelujah kule motini. Eka go Kameme TV. Hallelujah. No koza Yesu, no koza Yesu. No koza Yesu, no koza Yesu. Gotire melimo, gotire melimo. Yesu, gotire melimo, gotire melimo. No hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kahigane Yesu, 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 semania. Nikigosho Sunday. Yegosha imwadhani wadhalura. Utumeteria emadina. Adena mabieta wodi. Iwole twambata na mwiriwa. Osai kaita wasai. Osai. Osai mwadhani wadhalura. Madina mabieta wodi. Iwole twambata na mwiriwa. Hallelujah. Eroho moderuniara tuira
mwathani witũ ũtanire ĩna wendo na gũkirĩrĩria gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa thoni wĩra mathĩna mathiĩte gũthire nĩtwambate na mwĩrĩ waro Siatereire tumebaraine Wambatana Gocai Gocai Ngai witũ gocai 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 mwathani wa thĩ Hallelujah Mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro Peperusha mikono juu. Huko ni Kameme TV. Muthegi wa rorere. Hallelujah. Ni kwabararia Ngai yo. Kumutia muno. Niguo Ngai. Hey. Oh, kira. Inuka huku akiri Kameme ni kigosho Sunday ni gukunengerera woci Jehova wakena waigua wega bururi urathimwo nĩguo peperusha mikono hivi kare muthenya uriku muthenya wa Sunday. Hallelujah. Na muthenya wa Sunday ni muyo ukorwo wa kigosho ukorwo wa kunengera Ngai ugoci na nĩ njũĩ koragwo othe ũrĩ bũrũri wothe wa Kenya ona kwĩ andũ matũnaga me diaspora na kũguo arĩa maringĩte kana arĩa makĩrĩte njũĩ cia bũrũri wa Kenya magathiĩ mabũrũri mangĩ tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ inyuothe nginya mĩena yothe yugagwo atĩrĩrĩ ona ũthiĩ na mambatha na hau ũguo rũgongo na hau ũguo rũgongo he kaunti ĩngĩkorwo na hau ũguo Lamu Lamu ikoragwo na mashabiki maitũ mũno na hau ũguo Lamu nyona message nyingĩ mũno cia Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Asanteni sana Ngai ro mũrathima ona my brother ũgwĩtwo Samuel Kariuki ona my brother tũciaranĩirwo aranjĩra kũrĩa Kĩhiũ mwĩrĩ Kijoto mwĩrĩ othe me mĩtambo-inĩ gatanga yake nda yothe nginya kũrĩa Greston ona kũrĩa gũgwĩtwo Mĩthi waikũrũkĩtio ũguo thĩ na kũu ũguo na mwana wĩkĩo
kou guothe ucoke mwana weke wambate na kundu gitagwo gikono na kou uguo thikabati ka njobu uguo kou guothe marerorera mwanake wao akigangara tondu wa mwathani. Asante sana. Riu nyambe kuririkania uhoro wa Brighton One Soul. Brighton One Soul aya makoretwo thiini wa tabarĩra-inĩ ĩno na makoretwo haha magĩkũhoya. Andũ aya nĩ atana aya wambe ngwĩre gĩkundi gĩkĩ nĩ atana tondũ wao macokanagĩrĩra makaheana irio makaheana nguo makaheana kĩrĩa Ngai amahete. Mundu wina biashara yake akauga niĩ ndĩrutaga kĩrĩa ndona ngiri ĩmwe ngiri igĩrĩ ngatwarĩra andũ irio arĩa mena mathĩna matiganĩte na mahinyĩrĩkĩte na makaiga matikũrathimwo me wika. Aya nĩ andũ a bata, ithuĩ tũtikũrathimwo twĩ wika. Magoka haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco Live. Haha haragocwo Ngai, haha hena andũ a Ngai tondũ nĩnjũĩ inyuothe mwĩ hau tondũ nĩ mwendete Ngai, mwĩ hau tondũ mwĩ ngoro njega, andũ me ngoro ya gũteithia. Makoiga atĩrĩrĩ matigũthi me wika, nĩ mekwenda we ũteithĩke. Makirathimwo nayo rathimwo, mawĩra mao magĩtherema nayo thereme, muciĩ waku mawĩra mao makĩagĩra na mĩciĩ yao nao muciĩ waku ũkagĩra. Magakwĩra ũkinyũkanie nao na gũtwarĩra andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku irio. Wĩna kamũtu hau, wĩna gacukari, wĩna kĩrĩa Ngai akũhete, wĩra waku nĩ ũrũgamĩte wega na no wende kũũrutĩra igongona, maũndũ maku nĩ magĩrĩte wega, no wende kwĩra Mwathani nĩ wega, ona kwaga kũrwara mũrimũ ũyũ ũratinda ũgĩtangathwo hĩndĩ ciothe gũtirĩ akĩrĩ Ngai ũkũgitĩrĩte. Rĩu ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya no mũkinyũkanie nao na no rathimanĩrio hamwe nao gũikia kĩndũ thimũ-inĩ yao. No gwĩka atĩa? Ũthi harĩa paybill-inĩ kĩrĩa Ngai akũhete ũikĩrie andũ aya maimagarie ngumo ya Jesu, na namba ya gũikia nĩ 80039 8003939 8003939. Wet your account ndwandĩke hanga, wandĩka hanga rĩ maũndũ mau magakorwo marĩ mega na ũgũkorwo ũrũgamĩte na andũ acio na andũ aya makĩrathimwo, onawe ũgũkorwo ũkĩrathimanĩrio na andũ arĩkũ? Andũ acio. Ngũririkania ũhoro wa thimũ yaku. Thimũ ĩyo wĩnayo hau ũguo no ũkorwo ũkĩamũkĩra ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kũgerera ngathĩti iretwo ya People Daily. Ngathĩti ya People Daily ĩna mwago mũnene mũno, na mwago ũrĩa ĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe ũrĩkoragwo ũkĩamũkĩra ũrĩmamũkagĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ũrĩmamũkagĩra na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ thimũ-inĩ yaku ta ĩno ndĩnayo haha, ndĩretha kaũndũ kau nĩgetha ngorwo ngĩkũhe wega tondũ ngwĩra haha thimũ message cingagĩra ta mahuti haha ũguo ngwĩragwo ũka-understand atĩrĩrĩ. Rĩu haha Unaona nĩ ngũtũmĩirwo ũhoro wa ngathĩti ĩno wega, reke mĩrute o kahora hau nĩgetha ngũtarĩrie. Yes, ngwĩra atĩrĩrĩ, ngathĩti ĩno rĩ ĩretwo ya People Daily no ũkorwo ũkĩmĩthoma thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũgũkorwo ũkĩmĩthoma atĩa? Nĩ ũthi harĩa ngwĩre namba ĩrĩa ũkwandĩka. Namba ĩno nĩ ĩno, ũkwandĩka *550*4#. Ati ũgwĩka atĩa? Ũhinye thimũ yaku *550*4#. Ũkuona ngathĩti ya People Daily yaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ũkamũkĩra biacara, mathako, ona ĩkorwo nĩ wĩra wothe ũrenda thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mwago ũcio wothe. Na mwago ũyũ wareherwo nĩ Safaricom manyitanĩire na ngathĩti ĩno ya People Daily. Tekoguo na ihenya na maũndũ megũkorwo marĩ mega. Reke ngwamũkĩre nyone arĩa ndũgera me mĩtambo-inĩ haha. Ndona andũ nĩ aingĩ mũno kwĩ namba ya 21182 na ngakena mũno nginya mwena wa Facebook. Andũ arĩa mũkoragwo thĩinĩ wa page ya Kameme TV nyonaga no message mũtũmaga mũgakena mũkarũgarũga hau ũguo na mũtũmĩte tũmaũndũ twega we ũrĩa kĩgoco gĩcikĩte, ũndũ ũcio ũgatũkenia mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ruse Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ruse Kabuli, thank you Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Nĩ twakena mũno nĩ mũhunjia ũcio wa aria kiugo kĩa Ngai aitagwo Pastor Tabitha. Thank you very much Ngai arokũrathima. Mwangi wa Kafurora kuma kũrĩa Mombasani, thank you nĩ gũtũrũgamagĩrĩra Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Kongo wĩkena ngobu, asante sana Ngai agwĩke maũndũ mega. Hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra haha ũguo akanjĩra tuko ndani ya mitambo na tutirehera. Mũndũ ũgwĩtwo Eunice Mata, Ngai agwĩke maũndũ mega wĩ kũrĩa Kiambu, Ngai akũrathime. My brother ũgwĩtwo Kinyua wa Iratu, thank you Kinyua wa Viatu, Ngai agũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Muigai Ngotho, ũũ nĩ mũini twendete mũno. Muigai Ngotho, thank you my brother, Ngai agũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Jose wa Okarau, we uturaga ndani ya nyumba thĩinĩ wa Kĩgoco, Ngai gwĩke maũndũ mega. Habari zenyu mitamboni, tuko mitamboni sana. Etagwo ũyũ
etagwo Jenga wa Elbagoni. Thank you Jenga we kure Elbagoni ya kurathime na gwike maundu megona ma kirathimo ona maundu mega muno riu ona we uragitwirorera ri no ndumire message ujire uranyana na mwena uriku no hurire thimu iyo uramiona thiini wa house screen ni ujire atwamukira wi mwena uriku ujira ya mukire mwena uriku ngoro ngia mukira thimu cigana ona cia andu mashabiki mara mendete kigoco tuthi na mbena kwambararia Ngai uguo hura thimu kwina mbe uramena thiini wa screen ni ujira atwamukira mwena uriku haya mundu gwitwo au David kuma Kamae ndona ri thimu-ini David kuma Kamae Haro Kameme TV kwana ati my brother David haro Kameme TV Kameme TV horia radio ya horia TV hello ure tia guthikiriria TV kigoco kimwaki haya thank you Ngai akurathime Martin ndirakuigua my brother David njira haro ndirakuigua muno hello David haya thank you no kihura ri no kihura ukahora TV nigetha tukorwo tukiguana thank you muno hena mundu aje thikara gathuri ndi mitambo-ini muno ni ngotho wathiruruka thank you ngotho wathiruruka ya kurathime mundu ungi wi haha aranjira tuko ndani ndirathoma namba ya 21182 reke tuone kana kwi mundu ungi wi mitambo-ini mundu witwa Paulo kuma Bungoma kuria Bungoma County Paulo hello Kameme hello haya Jane Lea ni mwini twendete thank you kwa imitabu ni Jane Lea Ngai akurathime na wike maundu mega hena mundu ngiranjira haha uguo mitambo ni miega muno kuria Bungoma asante sana mashabiki mothe ma Bungoma Ngai murathimaga na mwike maundu mega mundu ngidirona haha aranjira tuko Nyeri na mitambo iko clear thank you very much mundu to Virginia Ngai akurathime na wike maundu mega hena mundu ngiranjira guku mabatha oria matini wa Janet yugaga ati kigoco ni moto uguo niguo kuri mabatha thank you tukenaga muno kwenja andu makoro muria mabatha nä njå ä gå gå korwo må korwo må tukanä te gå kao må tukanä te andå marari rå thiomi rå tiganä te rä u rä rä a må rona kä goco mwä iguaga ta mwä må ciä asanteni sana watu wa Mombasani na makanitha mothe ma mabatha Ngai amarathimage na mekage maundu mega hena mundu ungi uranjira etagwo Kenneth ekuria Narok araiga mitamboni guku ni mega muno na ona ukwendithiria andu othe ama kendige kuga uguo urenda kuga asanti sana hena mundu ungi uranjira etagwo Faurina ekuria Kiambu aja mitambo iko sawa sana thank you very much hena mundu ungi raini Philip hello Kameme Fires Kameme hello Fires Basi kwana atia my sister kwana atia ndi mwega muno my sister nindirakuigua iga kaundu ndirakuigua Fires gotire na kaundu haya Simon kuma na Ikuru kuhana atia my brother hello kuhana atia Simon hello nakusikia hello ndirakuigua wega muno Simon ndirakuigua wega piu hello Simon yes hello kuhana atia gutire na uru Martin twire kaundu riu nie na gucokia Ngai ngatho ni Kameme yes na ngakimwendera thayo kigoco kihana tena kuu kigoco guku na Ikuru sababu kwanja giakanite mwaki Ngai aheo goci amen tukigeithia andu eri ni tondu muthe ni Sunday umuthi ni Sunday ngugeithia andu othe a PCA na Nakuru West na andu othe a Nyahururu aciari akwa me Mairinya thank you na relatives othe a Mumenya Hururu reke tuone ungi thank you muno Ngai akurathime haya Maina kuma reke tuomukire Maina kuma Kirinyaga Maina kuhana atia my brother hello Kameme Maina hello Kameme kuhana atia Maina Mtirauru wa Janet uri baba uri okuo Kirinyaga kina kiatega West Pire
Tulio kuoi. Gũkũ no kĩgoco. Geithia andũ erĩ, geithia andũ etwo mũthĩ nĩ Sunday no mendithirie Sunday njega. Geithia mũtumia etagwo Faith Comment. Yes. Na James Mũrĩithi ekũrĩa Karagita Naivasha. Na family yothe ya Mena Naftali. Mekia njege. Thank you. Haya. Nĩtwakena mũno. Haya, twamũkĩre ũngĩ. Tũthiĩ kũrĩa Nyeri. Haya. Kwana atĩa? Hello. Martini. Kwana atĩa Jesse? Kwaga mũno. Njĩra Nyeri kũhana atĩa? Nyeri gũtirĩ na ũru Jesse. Oyo. Ndũkĩarie, geithia andũ erĩ bwana Jesse. Ndĩrakũigua wega. Ndĩrageithia andũ atambaya kuma mũkũrũ-inĩ. Yes. Na mami etagwo Adriana na Wangũi arĩ kũu Tambaya. Thank you, Ngai akũrathime Jesse. Na ũikare hau no tũrũgamagĩrĩre Nyeri wega mũno. Ngai akũrathimage. Amen. Haya, reke tuone ũngĩ Zack wa Zimmerman. Yes, Martin. Kũhana atĩa Zack? Gũtirĩ na kaũru Njĩra my brother. Kĩgoco gĩcikĩte biũ gũcika biũ. Ngai ahe ũgoci. Tũrathimĩtwo mũno Mũkinyĩre oro hau. Thank you. Yes. Geithia andũ erũ mũthĩ nĩ Sunday, endithĩria andũ erĩ kaũndũ. Okay. Ngageithia mamwe kũrĩa mwena wa Mũthithi. Na ngeithia my sister. Na andũ othe mekũrĩa mwena wa Mũthithi, othe mekũrĩa mũciĩ gwitũ. Yes. Thank you, Zack. Ngamera mathiĩ na mbere kĩgoco no kĩo. Wow. Yes. Tukagoca Ngai nĩ ũhoro ũcio. Amen. Asante sana Zack. Thank you. Wow, no tuthiĩte na mbere na no tũgũkĩoya ingĩ kamũiria tũgoce Ngai. Mũndũ wĩtwo Grace rĩrĩa tũnengere cigana ũna nĩgetha andũ ũguo maraiga mararathimwo na kũrĩa ũguo nja. Uguo mararathimwo mathi na mbere na kwamũkĩra kĩgoco ta Jinlea ta ciothe twamũkĩra message na mũndũ wĩtwo Ruse wa Ngũi ndĩrona nĩ thimũ ũrahũra ya Martin wa Janet na nĩona ndĩrĩra nĩguo ndingĩoya my sister. Thank you. Haya ndĩra twambararie Ngai na kĩgoco ngwĩra haha tũkaga kũnengera Ngai ũgoci hatirĩ ũndũ ũngĩ nawe wĩ kũrĩa ũrĩ kwĩ namba ya 21182 twĩre ũramũkĩra kĩgoco gĩkĩhana ta mwena wa Facebook na kuona comment na share arata kuomerera reke tũthikĩrĩrie kĩgoco to kĩgoco nĩ irio cia Ngai na rĩrĩa arĩa irio icio cia kĩgoco ngumo na ũgoci ciake akaigua no acitĩrĩire thĩinĩ wa kwe o hamwe na kĩgoco gĩkĩ tũnengererie rwĩmbo. Hallelujah. Wote ni Kameme TV. Nani huwa? Hapo. Ukagiaga na oge muno. Ikamuranio nĩ tondũ Ngai nĩamũhete ũgĩ. Gĩtũmi Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩmaririkĩire thayũ na Ngai akĩmarekereria thayũ na kwĩya mathani make omanagĩrĩria irũgendo-inĩ Ngai mũrero-inĩ ndũngĩkaya mũndũ kamũmũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo.
yotho nyondo kwiya mathani make aitwo managiriria irwendo-ine endanagai mũrĩaro-ine ũngĩkaya mũndũ kamamania na ũrĩa mũtikanatahwo Wanaya tumekorana tumaririkane Misiri waraga gũtĩka guothi-inĩ witũ omanagĩrĩria irorendo-inĩ endanaga mũrĩaro-inĩ mũndũ kamamũrania na ũgĩ mũtikanatahwo gũkũ nĩ Kameme mũthegi wa rũrĩrĩ tũrĩ kĩra nĩwoce Ngai we thaa ici wĩna nyama njigũ kwĩ hĩndĩ ũkoragia no wĩnda nyume ĩnĩ tondũ ũrĩa mwĩrĩ waku ũtaraina nĩ tondũ wa gũkũra ambararia Ngai thaa ici haleluya ndakajaria ciugo ciĩkari-inĩ yakwa nĩ gũtarania mũtũrĩre wa mũndũ ndakajaria ciugo ciĩkari-inĩ yakwa nĩ gũtarania mũtũrĩre wa mũndũ ndatinya ũũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre ndatinya ũũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre tũmaga ũtũre thĩ aca ti ũgĩ mũnene mũno nĩ tha cia Ngai haleluya ĩkorwo nĩ ũthamaki ũtũmaga gũtũra Daudi ndakwĩra nĩangĩtũire thĩ tondũ naki wake ahetwo nĩ Jehova arĩ njamba ya bana mbara-inĩ hinya ti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre ti wendo ti hinya ti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre thĩ ti ũgĩ ĩkanotoka aca ũikara nĩ hinya ũtũmaga gũtũra Samusoni ndangĩakuire angĩtũire thĩ ndarĩ na hinya ũrĩa ndothe othe na hinya wake woimĩte kwĩ Jehova ti wendo ti hinya ti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre ti wendo ti hinya ti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre thĩ ũguo ti gĩcoka gĩaku gĩtũmaga ũtũre thĩ ĩkana kũhĩga mũno atĩ we wĩ mũũgĩ mũno athamaki arĩa manaima thĩ ĩno ningĩ haleluya ti kwenda kwa mũndũ kana hinya wake gũkua na gũtũra ciothe nĩ Jehova hinya ya gũtũra na gũkua nĩ ciake ti wendo ti hinya ti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre ti wendo ti hinya ti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre thĩ nĩ hinya wa Ngai kwenda kwa mũndũ kana hinya wake gũkua na gũtũra ciothe nĩ Jehova hinya ya gũtũra na gũkua nĩ ciake ti wendo ti hinya ti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre thĩ ti wendo ti hinya ti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre thĩ ti wendo ti hinya eni nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ atũre thĩ athuri mũtiũke tũrũ-inĩ nĩ hau athuri mũtiũke tũrũ-inĩ nĩ hau nĩ Jesũ waingatire ngoma erĩ njĩra gatagatĩ
agi ragia tuthigo ni hau ni hau gokiuria kai monogire ni hau gokiuria kai monogire ni hau ni Jesu waikatire komare tira bate agi ragia tuthigo ni hau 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 kerede motio katarina ni hau ni Jesu waigatire komare tagate agi aya tuthigo ni hau ni hau gokiuria kai monogire ni hau gokiuria kai monogire ni hau ni Jesu waigatire komare tagate agi aya tuthigo ni hau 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 ni hau. Asante sana. Haleluya. Asante ni ujue kigoco nigikurathimite muno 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 na ugakena ni tondu muthenya umuthe ni Sunday na tukurehagira kigoco kihana uguo mathaa tamaya muthenya wa Friday tugakurehera hwaini uguo we utethikiri kana uteroreire muthenya wa Friday tugekiriko gia Friday ni wengi ukite tugakorwo twi hamwe muno na kigoco kihana uguo Kameme TV muthegi wa ruriri Britain One Song ngakwira ati aya makiama gikoretwo hamwe na ithui aya ni kiama gia guteithia mundu uria utari na gia kuria na gia kunywa sorry uri wabatara uteithio kuma na kuru na kundu ngakwira we wi hau uguo ukoragwo wi muteithia we wiguaga nie ndi ngoro ya kuheana we wiguaga wi hau uguo koiga he nie ngoro yakwa ni endete uheani magakwira ukamutwara na rugendo rumwe nigetha nawe makirathimo ukarathimanĩrio makiririkanwo nayo karirikanwo magakuria wina kamutu wina gacukari wina kindu wina kio hau uguo magakwira ukonyitanire nao nigetha utuike umwe wa kurathimanĩrio na andu aya magakuhe paybill number nigetha wikie kiria wina kio nigetha mutwane rugendo rumwe paybill number ni weno ni 8003939 paybill number ni 8003939 account magakwira andika kiugo hanga wandika kiugo hanga uhoro waku ni mukinyu na kiama giki Ngai amarathime makoretwo haha nawe ukoretwo kirugama nao we ndakwira ati urugame na andu aya nigetha mumagaranie nao na ni wikite uguo Ngai witu akurathimage mawira maku atheremie maundu maku magirire aha Martin wa Janet ni akoretwo agikwira we wendete wini wake wendete ministry yake we wendete kuga ati mundu uri wi haria thiini wa TV no nyende kumusupport ona no ndugana nake na hau uguo ndimugurire gacai ni uria kindathimaga riu gakwira atiriri winjui wi kuraihu muno ni wendete wini wakwa oya thimu yaku wike rugambi ruru nigetha ruinage thimu-ini yaku arata akura makwendete ona family yaku makaigua ciugo njega muno nigetha maikarage na magikuhuragira kaingi ni uria ciugo iria iraria thiini wa thimu-ini yaku maraigua wega toya thimu yaku hinye namba ino direct gukuonereria nigetha tucokererie na rwimbo rwega pio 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 andu acio akwa ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ningaigua ndio kuu iguru na nikohanira meria mao onaguo bururi wao
Martin wa Janet rugambi ruru rwega rwa andu aria metanitio na Jehova 335 hash ukigwa rwimbo ruu kana ukigwa rugambi ruru rwingira thiini wa thimu-ini yaku uigwe rukiina andu acio akwa acio metanagio. Thank you ni tondu we wikaga uguo na we urugamaga na ministry no we oyaga thimu yaku geka uguo Martin akwira. Thank you ni undu wa kunjikia mbere. Hena andu mekuritie namba ya Pastor Sarah uyu hunjirie matinamenyita wega. Pastor Sarah hunjirie uhoro wa Gideoni. We kwanyu ni Gideoni, we kwanyu menyeka we Gideoni kana wiu. Na kwina mundu tananyita namba ya Pastor Sarah nigetha makorwo makiaraniria. Namba ya Pastor Sarah yuma 0720 713782. Ndimicokere 0720 713782. Wamuhurira ni muko mukiranĩria ni tondu ni ndungata yuma guku na ni yaririe ciugo cia hinya na ni tondu ekora ni tondu uma hau.